Itũra-inĩ rĩa Baruti na Ikuru ya ithũĩro nĩkuo mũciĩ-inĩ gwa Faith Kosgei na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mũthĩ wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku gũgĩũka gũkĩa thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi ĩndĩ atanakinya kũhonokia mwarĩ agĩkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na agĩkua hau hau. Accident ilitokea na wao walikuwa naenda shule, so nikakimbia hospitali nikapata kweli my brother ako kwa kitanda, alikuwa ameumia sana, so the most affected part ni shoulder hapo, alafu pelvis, alafu some ribs are cracked. I was requested also niende Gilgil ni identify body kama ni it's true, ni ya in-law wangu, so nikaandamana na watu watatu, kaenda tukashughulika, nikapata kweli ni yeye. Waliposikia kwamba shule imeungua usiku, wakakimbia usiku kuenda kuona msichana wao, na kwa bahati mbaya hakufika shule, walipata ajali barabara. Kifo cha bibi yake alisababishwa na hiyo kukimbia kuangalia watoto. Mwarĩ ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana thukuru-inĩ ũcio agĩtarĩria ũrĩa mũtino ũcio wa mwaki ahonokire ciarera atanamenya warĩ mũtino igũrũ rĩa ũngĩ. Niliamshwa na my bedmate and then I thought that it was the matron mwenye anatufukuza. Somebody mwenye analala kwa dirisha akafungua dirisha akisema na hii moshi imekuwa mingi, ndo nikaona Stanford Oxford ikichomeka. Nilikuwa na jaribu kuharakisha I get out but nikaanguka chini kibahati mbaya, nikaumia mgongo, so I don't remember from there. Nakumbuka tu nilikuwa kwa gari. Her death imekuja in a shock. Our bodies are in shock. Our hearts are still in denial. Kũraya na itũra rĩrĩ rĩa Baruti nĩ itũra-inĩ rĩa Rikia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Mũciĩ-inĩ ũyũ tũracemania na mũrutwo ũyũ na ũrĩa warĩ nyũmba-inĩ ya gũkomwo ĩrĩa yagwatirio mwaki nĩ aruna ake kũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũrũgĩra ndirica-inĩ na akiunĩka magũrũ merĩ. Niliruka kutoka first floor, then like after kuruka nikajaribu like strain kutembea kufika place yenye like moto ikispread siwezi fikiwa, and then kutoka hapo saa nikabebwa, nikasaidiwa. Ako na fractures. Mguu mmoja iko na fracture mbili kwa ankle na hii ingine ni fracture pande moja. Mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi kĩa grade ya 10 agĩcakaya kũrwo nĩ arata erĩ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki. Niko na marafiki wangu wenye walipoteza maisha wawili, like mmoja alikuwa analala hapo kwa entrance, mwingine alikuwa analala huko mwisho. Na najua mtoto wangu anakuwa na usingizi, so angechelewa achomekee huko. Hiyo ni ndio kitu nashukuru Mungu. Aciari aya makĩagithia kĩene mbũkĩrĩra iria iratũngio mathukuru igũrũ rĩa wĩkĩri wa kamera cia thiri makiuga icio nĩcio ihatũrĩte arĩa matarĩ na mahĩtia mũtino-inĩ ũcio gũkũ makĩenda kĩhoto igũrũ rĩa arĩa othe mahutirio nĩ mwaki ũcio gĩkinyĩrwo. Ngari ĩno no ĩmwe tu gatagatĩ-inĩ ka nyingĩ iria itigĩtwo na arutwo arĩa momĩrĩire thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi kiumia gĩthiru. Bamĩrĩ ici igĩthiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arĩa magurarire ũndũ ũmwe na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio nĩ gĩakinyĩrwo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.